Ndugamano cia uguri na wendia wa macani mwena wa Gicugu magana mana cieganirite riu marenda ngiramu magana matano kioria uremetwo ni kurani ngiramu magana matano ngiramu ngiri ĩmwe nĩrĩo kubota kurani kuhetukira mucirithania wa igoti ria Kirugu ya Elekwambo. Watho uyu ukurumirirwo kwanjia umuthi kuhetukira certificate of agency, no cira ugathikiririo Dithemba 8 mwaka-ini uyu. Kiumia githiru seneta wa Kirinyaga na uria ni muikariri giti wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate Kamau Murango ni augire ati ni magukorwo magithie igoti-ini kurugamia riendekithia ria kurengagwo kilo 1 ya majani haria ugikabu, undu uria riu uhingitio thutha wa arimi ana gukorwo makirugamia mihang'o ino. Ndiruga atiriri bana chairman wa agriculture ni twathurirwo na tukira arimi ati arimi ni kuturamarugamirira na ngibeo giti gia Senate kia agriculture kwari na gitumi muno nyumete Kirinyaga kiu no ngwenda kumera atiriri tutiracenjia wakorwo ni megutinia murimi kiro gukinya rucio. Undu wa mbere ngwamba kuthi igoti-ini ndugamie. Undu wa keri ni njitete CS wa agriculture Linturi Senate ni undu kuona ciritwa gyo ni ukorwo tukimenya tondu tuna mathina matarathira. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku.